Itũra-inĩ rĩa Kĩamũgumo Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũgũnda-inĩ ũyũ wa macani nĩho atumia ana maratharĩkĩirwo nĩ hiti na iramatigana nguraro magũrũ-inĩ. Marion Wawĩra na Susan Wawĩra nĩ amwe a arĩa mageretwo ngero nĩ hiti ici marĩ mĩgũnda-inĩ magĩtua macani. Gũkũ tũtethagio nĩ macani nĩ wĩra witũ na inyamũ cia kĩthaka ituĩkĩte macani nĩmo kĩthaka kĩacio. Rĩu nĩ tũkirĩte tũkamaka tũkarigwo nĩ twĩka atĩa. Mũgũnda nginya ciana itingĩthio na andũ matingĩbota gũthiĩ mĩgũnda nĩ ũndũ wa bũra kũbiũbĩte. Tondũ no mĩkore caini kana kahũani. Kũringana na Marion Wawĩra aiguire kĩndũ kĩa mũrũmarĩ macani-inĩ na arora agĩkora nĩ hiti na ona auga mbu no yathiaga na mbere na kũmũtharĩkĩra. Kwarĩ na mũndũ wabĩtũkĩte agĩũka akĩigua tha nyingĩ mũno akĩnjũria ĩkũ, ngĩmwĩra ũka aba tondũ ni ndarĩ mũkũu kĩnja nini nĩ bokire yamuona na yetere nginya akubeberie ĩgĩũka nyamũ ĩkĩbitha kũu cai. Rũrũ no ruo rũgano rwa Susan Wawĩra ũrĩa onake hiti yamũrũmire kũgũrũ na kũmũtiga hatĩka-inĩ. Gũcuthia ngĩona nĩ kĩnyamũ kĩarĩ kĩnene ngĩrĩbwo ndaugire mbu ngĩgwa igũrũ rĩa cai ngĩrigwa nderigwa nĩ andũ maũndĩ mega mokire makĩnjũca makĩndwara thibitarĩ nĩku ndekorire ngĩthondekwa ngĩthecagwo tetenasi. Nĩ maboya matuĩke magũtũrĩbĩra hathara ĩno tondũ tũtina mbia tuyacũra gatwethaga mbia macanini tume twĩgĩrĩru etha matũrĩbĩre hathara ĩno ya macindano matũrathe tondũ cindano ĩmwe nĩ ngina 200 na tũtina mbia na gũtikĩo twĩnakĩo. Steve Njoe na Steve Njogu nĩ amwe arĩa macemanirie na hiti ĩno na tiga nĩ kwĩgitĩra ihinda-inĩ rĩrĩ mangĩrĩ thibitarĩ-inĩ. Nditangĩrĩ na kĩbanga nũndũ twambire tũgĩticana rĩa mbere rĩa kerĩ ngĩmĩbutia na kĩbanga aba ĩkĩenda kũnũma kũgũrũ rĩngĩ ngĩmĩbutia rĩngĩ ngĩona nĩ kwabiũba ngĩnaruga mũthĩni igũrũ arabu nguma mũthĩni igũrũ nĩno ndaugire mbu ũguo njugĩte mbu nĩguo andũ mokĩte. Rĩu guoya ũrĩa aikari aya marĩ naguo nĩ wa ciana ciao. James Kinyo wa Kabuti agĩtarĩria mwana wake arakururĩtio nĩ hiti ici na tiga nĩ ũrĩa araciugĩrĩirie nĩ cingĩamũrĩrĩire mwana. Arumire ngobia ya mwana tondũ mwana akĩrĩ toro na nĩ ndakire na benya mũno na ngĩmiugĩrĩria na nĩ arekirie na ĩgĩcoka ya gũtuĩka ya kũthi yathi thutha wa mabinda manini na kũigũrũ twegirwe andũ makiugĩrĩria rĩngĩ. Ona thengia wa rũhonge rwa KWS kwĩra mũingĩ ndũgetigĩre hiti no magaciaragĩria, aikari a Kĩamũgumo maugĩte nyamũ itiaragĩrio na angĩkorwo no ciarĩrio itingĩigua gĩkĩrĩnyaga na ona maciarĩria noguo ciramatharĩkĩra na marakara. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa KWS kũhĩtana na hiti ici na macicokie mũtitũ. Rĩu nona bena ũgwati ciana ikĩthi kĩroko nyamũ ĩtaya kaumĩrĩra mwana nĩ kũmũrĩka mũthiria mamenyerere nyamũ ciao nĩgetha itigoke na gũkũ macani nĩgetha tũbote gwĩkana na thayũ na tũkĩrutaga wĩra witũ wega. Na KWS ndĩrecira nĩ magondererete mũno wĩra nĩkĩo makaga gũtũteithia na nyamũ ici maicoki kũrĩa mairutire gũkũ gwitũ kũrarĩ kwega no mairete rĩu gũtuĩkĩte itũra rĩ biũ rĩu. Nĩ tũrona rĩu ndeto ĩno KWS gũkorwo makĩgucia mataka matagwetwe ũndũ ũyũ ũratũmakia na tũkarigwo atĩrĩrĩ tũgũtwethekera kũ. Kumana na tharĩkĩra ya hiti rĩu aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩamũgumo maraikara na wagagu rĩu makĩhoya rũhonge rwa KWS gũtacũkia makinya ma naihenya na gũcokia hiti ici mũtitũ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩamũgumo Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.